We karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ na we karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrerikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahetithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 8 mũraini wa 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, ndĩna maũndũ maingĩ batairio nĩ kũmugĩra ona kũmũcirithia, no rĩrĩ ũrĩa wandekirie nĩ wama, na niĩ maũndũ marĩa njĩrĩtwo nĩwe nomo njĩraga kĩrĩndĩ. Na nĩkĩo rĩu Bishop John Githiri wa kanitha mũtheru wa Theophilus Church aragwĩtĩra mahoya manene ma o mweri tarĩki 2 mweri wa gatano. Ndetigithũkania na waganu wa kĩhumo gĩakwa, nĩndetigithũkania na ũru wa kĩhumo gĩakwa. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa mwanya amu rĩgakorwo rĩa ũkũri kana deliverance. Ndakararia magongona marutĩirwo bũrũri wa Kenya. Tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Nĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Rũkĩra ngara cia athuri othe na atumia, na anake othe na airĩtu na cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku. Tũkĩmũhoya turekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. We ndwĩricũkĩtwo, we waikũrũkire Sodom na Gomora na mwaki na ũbiriti. Tũiguĩrĩre tha Ngai, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua gũkaya na gũthaithana gwitũ. Tũkũrwo kuma mehia-inĩ, wohoranaga nĩtwarega premature death, nĩtwakararia magongona mothe ma Saitani marutĩirwo rungu rwa iria. na makĩria
iria tũrĩithio na kiugo gĩtheru kĩa Ngai. nĩ ihinda rĩa kũrũgama na ũhonokio ũrĩa wĩ naguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ihinda rĩa kwĩnyitithania na ũhonokio ũrĩa ũtathiraga na ũrĩa ũtegũthira. Isiraeli nĩ rĩathengagĩrio ng'aragu ũmũthĩ, marĩa thutha wa thikũ 2-3 makariganĩrwo, ningĩ magacoka o waganu-inĩ nĩ tondũ wa hũni ya nda, na makambararia ngai cia mĩhianano. No Ngai nĩ amakanagia, Ngai nĩ atũraga oigaga merwo kũgerera tũnua-inĩ twa anabii, na maigua magarũrũkĩra Ngai, Ngai nĩ ekaga mawĩko matha igũrũ rĩa Isiraeli tondũ nĩ mwana wake wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Ona twakorwo tũciarĩirwo waganu-inĩ, Ngai tũtigithũkanie na waganu ũyũ wa ihumo citũ. Ngai tũtigithũkanie na mehia maya ma ihumo citũ. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, na nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa Athi River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150, na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno, mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũyũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa mũrata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, mũrata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome. Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huko kwa mũrata wa Ngai Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante. Ĩno nĩ ya Wallace Muigai wĩgwatĩre taitũ. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime. Amen. Ĩno nĩ ya Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Haleluya. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV na murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Kĩgoco ya kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ twĩna gĩkeno. Mwena wa Naikuru, mwena wa Kikuyu, mwena wa Kiambu, mwena wa Naikuru, mwena wa Kikuyu, mwena wa Kiambu, ũgũka uge ũigĩrwo Ngomongo. Wakinya Ngomongo nĩ ũgũkora arata aitũ a boda boda
nĩ megũkũrehe nginya haha kanitha-inĩ. Wakorwo wĩna ngari yaku umĩte mĩena ĩyo ya Naikuru, mĩena ya Kiambu, mĩena wa Kikuyu, ũgũka Northern Bypass, Maroroi, ũke Njathainĩ Police Station, ũke Theophilus Church, nĩ ũgatũkora gũkũ. Karibu sana. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Njetha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njathainĩ, Ngomongo, Maroroi. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Muikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matura maria marigiceirie riu no uhote gutwamukira wega thiini wa mutambo wa Signet hatari shi kana sha. Ungikorwo na woni, iteta ona kana undu wothe, araniria na ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38. Ngai mutura moyo arokurathima. Mwiroreri na murumireri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia. Riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njathainĩ. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite, gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ turagwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ, Ngomongo, Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Swakiambo neokete nitugatherio niwe ikorwo neokete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twarega ũtheri tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengie nduma ĩhathira ta maũndĩ mwerega mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, nĩ turagwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ.
Ndorwo harĩa kana nĩ okay. Bwana asifiwe sana. Twĩ hamwe andũ a Ngai. Thauti ĩyo nĩ njega. Ndorwo harĩa kana nĩ okay. Gwĩciria nĩ njega, rĩtwa mwena wakwa nĩ njega. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiroiga atĩrĩrĩ, thauti ĩrakĩũra mana nĩguo kũmũgathĩrĩirie, ngamwĩta andũ ega, andũ ehokeku, andũ akirĩrĩria, andũ manyitĩrĩire wĩra wa Ngai, thauti ĩgacoka ĩkora, no nĩ kũrĩa kũrĩte ndĩrĩ na thĩna. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo, na mũtithurĩtwo no ũndũ wa maũndũ marĩa mega moiki, mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩgetha mũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai, na nĩgetha mwarĩrĩrie ũthamaki ũyũ. Mũkĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai no nginya mũikĩrio maĩ ma sewage, no nginya mũikĩrio maĩ ma makoro ma makima, no nginya mũhakwo ndoro, na waremwo nĩ gũtaũka ũguo nĩ haku, na waga kũmenya mũrũ wa Ngai e hakuhĩ kũgĩra kanitha, na nĩkĩo Saitani ateng'eranĩtie na andũ arĩa marũgamĩte na manaroho, waga kũmenya ũguo nĩ thĩna waku. Haya, wikendi yaku irakĩhanaga atĩa kuma rĩrĩa tũriganĩte mũthenya wa Sunday? Kamũira ũnjokerie rĩ, mũtikĩreke tũrie rũtha na tũkĩhoe Ngai, nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, na Ngai wĩ mũigua-tha na wĩ mũhoreri. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku ta kĩgongona gĩa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV na Theophilus Church, na tũtirĩ haha kũinamĩrĩra mũndũ wĩna, tũtirĩ haha kũinamĩrĩra mĩaki ya kũngĩ, tũtirĩ haha nĩgetha tũthirĩtenwo tume wega-inĩ waku. Twĩ haha kuga wĩ Ngai, na twĩ haha kuga nĩ wagĩrĩire, twĩ haha kuga wĩ mũtheru, na twĩ haha kuga wĩ mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndatheria studio ĩno na thakame theru ya Gatũrũme, Jehova, na ndamĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota kuoha kana kũraga kana kũnina kĩrĩa ndathimĩte, tondũ nawe nĩ ũkĩrathimĩte. Jehova, ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, naya matigũkua ona maikĩirio mĩguĩ ya kũmanina. Hamani nĩwe wendaga gĩkuũ na nĩkĩ akuire. Arĩa marenda andũ makue nĩo megũkua, arĩa marenda andũ mathire nĩo megũthira, tondũ ithuĩ tũbatarĩtio nĩ gũgũtungata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrĩithi mwega, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩ ngũkũhunjia thĩ ĩno yothe ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Ndamathia ĩharĩirie na ĩteharĩirie, nĩ njiarĩtwo na thakame ya Gatũrũme, nĩ ngũrĩtwo na thakame ya mũrĩithi mwega, nĩ ngwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Athuri aya nĩ magũrĩtwo na magakuĩrĩrwo mũtharaba-inĩ, atumia nĩ akuire na makagũrwo na thakame ĩno ya Gatũrũme, anake na airĩtu ona ciana nyinyi taguo. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma, gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ mararutwo na marutĩtwo, makũraga na makũhunithia na makũninithia. Ndarũgama ithenya-inĩ ndĩ mũrĩithi, ti ta mũrĩithi, ndĩ mũrĩithi, ngĩhũndũra mĩguĩ yothe ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ ngĩmĩcokia kusimu,
ritwa ria Ngai witũ rĩroneneha mũno na ritwa ria Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Ngĩgũtungata ũtungata ũyũ Mwathani ndwanjĩrĩire o gũtũngana na maũndũ mega mũiki, no woigire nĩ wanjĩtana nĩ wanyamũra ngiane na mũcukani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ ndũrĩ wandiganĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ tondũ nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũcukagĩrwo o maũndũ marĩa ma ũndũire. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. We werirwo rutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli, no ũgĩtĩkĩra no kĩũria kĩũria. Angĩkorwo niĩ nyingataga ndaimono na hinya wa Beelzebuli rĩ, ariũ anyu rĩ, kaĩ magĩcirutaga na hinya wao? Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩama, tondũ ithuĩ ti ithua mbere kwĩrwo twambararagia mĩhianano. Ithuĩ ti ithua mbere kuorotwo na gwĩtanio na ikundi itagĩrĩire. Twĩtanĩtio na matũũra matagũteithagia na matakũgocithagia, no ngagũtĩa na ngagũkumia tondũ wĩ Ngai. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ũhonokio waku. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa kuohora nĩ ũkuohora na arĩa ũrathimĩte nĩ ũrathimĩte. No nĩ ngũtigĩrĩra arĩa othe me nduma-inĩ nĩ moima nduma-inĩ, moke ũtheri-inĩ waku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana kĩgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa matakuaga ngoro na arĩa matoĩ kũhotwo nĩ taki, na arĩa matagũagũaga na arĩa matathikagĩrĩria matũhũhũ, arĩa mathikagĩrĩria mũgambo waku ndamaigana kũrĩ we. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha. Nĩ thengiũ nĩ mwĩto ũyũ waku, nĩ thengiũ nĩ ũtungata ũyũ waku. Ayubu akĩĩra mũka ũrĩ kwaria ta arĩa matarĩ mbuguĩro, agatũrĩo na moko makwa mũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ Ayubu erekeirio ithenya-inĩ rĩa kũruma Ngai nĩ mũka. Ithuĩ akaitũ matigũtũhoithia mĩhianano. Mũtumia ndegũhoithia mĩhianano. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndikũhoithio mĩhianano nĩ mũndũ. Ndikũinamĩrĩra ngai cia mwaki wa kũngĩ.